Ũici wa cuma iria inyitĩrĩire waya cia thitima kuma Kĩambere nginyagia Embakasi nĩ ũndũ wacũngĩrĩirie thitima kũra icigo-inĩ nyingĩ cia bũrũri na gũcũngĩrĩria hathara nene kũrĩ ahũri biacara arĩa mahũthagĩra thitima ici. Na kuona ciĩko ta ici no cionekanĩte mwena wa Naivasha, President Uhuru Kenyatta rĩu nĩoete ikinya rĩa kũrũgamia thũgũrĩ oro yothe ya wendia ona ũgũri wa cuma ngũrũ gũkũ bũrũri-inĩ, kuona nyingĩ iria irendio nĩ iria ciyĩtwo kuma tabarĩra-inĩ itiganĩte cia ũthii wa na mbere. And as of today, we will no longer allow, and we have put a moratorium on the export or buying and selling of any scrap material until we have put in place proper guidelines that will ensure that that material is not coming from the hard won investments that the Kenyan people have made. Arĩa mareka ciĩko ici, President augĩte nĩ andũ marathigana bũrũri wao na kũiga ũgitĩri wa Akenya hatĩka-inĩ, noguo arĩa makũnyitĩkana nĩ nginyagia makinyũkĩrio makinya ta ũrĩa watho ugĩte. It is clear and the law is clear. These are acts of nothing less than economic sabotage which falls as a treasonable act. Na mimi nimesema watu wachukuliwe hatua kulingana na ile hatia wamefanya. That is economic sabotage. You are sabotaging your country's economy. Ndũmĩrĩri-inĩ yake arĩ mwena wa Kĩganjo Nyĩrĩ, President augĩte watho ũyũ ũgũthiĩ na mbere na gũthingatithio o nginyagia rĩrĩa mũtaratara wa kũramata wendia ũyũ ũkarĩkia gũthondekwo nĩguo kũgitĩra mũingĩ ona indo ciao. We will not allow you to destroy that which is for the growth and development of our country to benefit a few individuals' pockets. Hiyo hatutaruhusu. President arekereirie watho ũyũ rĩrĩ ũthuthuria ũratwarithio na mbere wa andũ kenda kuma kambuni-inĩ ya thitima ya Kenya Power arĩa marakuruhanio na gũcũngĩrĩria thĩna wa thitima ũrĩa waumĩrire kiumia-inĩ kĩhĩtũku. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.